nene ya andu ethi Nairobi no ihinda-ini riri mbere ya tuthiete kuri Charles twambe tuthie kuria mucii munene wa Nairobi tunyitanire na mwandiki witu Njenga wa Wambui uria wihandite cemba kuu niguo guturehera uge wa aikari uhoro ukonainie na ndereti itu. Njenga, angikorwo ni uranjigua na njira igwete tutaririe wiha na oho giturehere uge wa aikari acio. Gatho muno makeria Kate Muthoni na Ikua wa Mboci mwikuri uguo mwena wa studio gwete muno makeria ndi guku mucii munene wa Nairobi ahora twamukira ni hakuhi na barabara iri ikoragwo ikiumira uguo na barabara ya Thika Road na toguo rona ni hindi twi haha uguo ngari ni cia guthie Murang'a andu aria makoma magithie Nyahururu andu aria mathia kuri mwena wa Murang'a makihuthira ngari ici cia guthie Murang'a niho turi muthenya wa umuthi twambe tuigue mawoni ma a Kenya makeria hoka ni kumaka kigeranio gia thirikari ya kaunti ya miaka itatu wathani-ini wao na guku mucii munene wa Nairobi ni kumwe gwa kuria mihango ya wonjoria ikoragwo igithie na mbere na gikiro kinene muno makeria ta thaa ici uguo rona ni andu riu maragithie na mbere na maundu matiganite kuma endia miariro aria mako ukui-ini wa ngari cia muingi aria mako makienderia andu guku icocoro-ini cia mucii munene wa Nairobi na othe ni tugukorwo tukiaria nao twambe tuigue mawoni mao ni mariku na ni mariku maya megukorwo magikianjiriria magikieria hoka ni uria makoretwo magitelefoni ni thirikari ya kaunti ya Nairobi. Ngwambiriria na muthuri umwe haha ambe oke atwire witagwo atia na we ukoragwo ukiruta wira uriku na tungitua kuga ni miaka itatu riu kuma riria twakingiririe kana kuma riria thirikari kana wathani wa thirikari ya kaunti ya Nairobi igikoretwo igitereba aikaria guku Nairobi ya thirikari ino ri thiini wa max 10 ungimihe cigana tukianjia na ritwa Marĩtwa njĩtagwo Ali Mbogua nĩ mũrũgamĩrĩri wa ngari cia Murang'a Shuttle Nairobi. Kũringana na kĩũria kĩu wanjũria no ndĩmanengere 8 kuma kũrĩ 10 na ndauga 8 thutha ũcio nĩ wakoraga kwarĩ na gĩko kĩingĩ mũno na rĩu ũngĩkora no ũngĩthianga hani ũgũkora nĩ mekĩrĩte cabros na nĩ mageretie gwĩkĩra wakorwo nĩ ta rĩu wakorwo nĩ aruti a wĩra ao arĩa mokaga gũtheria nĩ matheragia wega onaga ona ta rĩu ũngĩtua kũrora thigari ciao thikũ ici nĩ macenjetie ikinya hanini ti ta tene ũrĩa mokaga thikũ ici nĩ maroka na mũkageithania na makamũria mũrathiĩ atĩa na mbere na wĩra tukona rĩu nĩ ikinya positive moyete na hihi hoka nĩ maũndũ megiĩ ũkuire tũngĩtua kũrora maũndũ megiĩ ũkuui nĩ ndĩrona kwĩ hĩndĩ kwarĩ na tukona rĩmwe aria mendagĩria nguo cia miarĩro makiuga matikweherera ngari cia ũkui wa matatũ hoka nĩ mwena wa ũkui gũkoretwo kũhana atĩa hau ndĩrona ta macokire magĩtana na makĩria na mũcemanio tondũ twacokire tũkĩona kũrĩ andũ arĩa rĩu marutaga wĩra ũcio wa kĩrĩa wa hawkers arĩa makoragwo rĩu hihi tũkĩigua makĩhana ta tũragucanĩria gwĩ kũndũ macokire makĩmaikia nginya cocoro makĩmahingũrĩra na wakorwo nĩ ithuĩ na ithuĩ nĩ ũkoraga no tũrathiĩ na mbere na o harĩa matũhete rĩu taguo ndagweta thikũ ici matikorwo magĩũka ũrĩa mokaga tene nĩ mokaga na tũgakorwo tũraranĩria tũgota tũraiguana koguo nĩ ndĩrona hau hena ikinya moyete. Thengio muno makeria reke twambe tuigue mawoni ma mundu ungi ukawambe utwire ona we ukoragwo ukiruta wira uriku guku mucii munene wa Nairobi na kuringana nawe ungitua kumakira kaunti ino ya Nairobi kigerio giki turarora miaka itatu ungimahe max cigana ugitwira witagwo atia na urutaga wira uriku Marĩtwa makwa njĩtagwo Joyce Njeri na ndĩ mwonjoria wa mĩarĩro mwena wa Nyamakima guku Nairobi nĩ kuo nyendagĩria gwa kahinda ka mĩaka ĩtatũ rĩrĩa tũkoretwo na thirikari ĩno ya President William Ruto niĩ no ndĩmĩhe 7/10 nĩ tuonete ũgarũrũku thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi kundu mucio tari mutheru no tari wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ twekĩrĩirwo ngambũrũs kũrĩa twendagĩria thaa ici nĩ turona thirikari ya Sakaja no ĩrathiĩ kĩrutaga wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ta rĩu gũtirarĩ na kũndũ gwa gwĩkĩra takataka ũrathiaga Nairobi o harĩa hothe wathiĩ ũgacemania na takataka o harĩa hothe wathiĩ ũgathiĩ ũkĩhĩngagwo nĩ takataka na kĩ no nĩ turona gwa kahinda ta ka mĩeri 3 ũguo mĩhĩtũku kaunti ya Nairobi nĩ therete na gĩkĩro kĩnene mũno okorwo nĩ matawa kũrĩa gũtarĩ na matawa ta rĩu haha twatũraga nduma-inĩ nĩ twekĩrĩirwo kĩndũ gĩtagwo mulika mwici rĩu haha ũkĩingĩra rĩingĩrĩro rĩrĩ rĩa Nyamakima ũkoragwo ũkĩona nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgongo Nyamakima ĩrĩa ĩngĩ ya rũgongo koguo wa mbere nĩ twekĩrĩirwo matawa twĩna kũndũ tũngĩkĩra takataka koguo kaunti ya Nairobi nĩ theru na nĩ njega.
no ungĩũrio ta rĩu nĩ ngoretwo ngĩona ũhoro wĩgiĩ a Kenya magĩteta gũkũ makiuga rĩmwe nĩ gũkoretwo no hagũkuo ũgitĩri ũkona rĩmwe a Kenya makĩria othoria nĩ marauga nĩ marakorwo magĩhinyĩrĩrio nĩ kanjũ nĩ ha ũngĩtua kũrio ũngĩenda ĩgarũrĩre kana yongongerere angĩkorwo nĩ ahanĩte ta gũkoma niĩ harĩa ingiuga bidii kana yongongerere kuoni ũrathiĩ ũkaigua kũrĩ na street ingĩ itakoragwo na ũgitĩri na rĩrĩa kanjũ ĩno kana rĩrĩa Sakaja oire ũtongoria wa mũciĩ wa Nairobi nĩ augire andũ magerio kũingĩrio vichochoro iria ciatigarĩte na arĩa mahotire kũingĩra vichochoro iria ciatigarĩte nĩ maingĩrire arĩa matahotire kũingĩra nĩ matigirwo gũkũ barabara-inĩ vichochoro iria citaingĩrirwo kana kũrĩa gũtahotekekire kũingĩra nĩ tũrona wona ngari ciauma thĩinĩ wa cocoro icio itigagwo irĩ kinya andũ nĩ marahota kuoitha tondũ ngari ciauma nĩ ũguo cocoro wetigagwo empty nĩkuo ũrakora andũ nĩ mathiaga gwĩteithia andũ anake nĩ maraingĩra kũu no gakora rĩu kũu nĩkuo ũrakora andũ nĩ marahobanĩrio no gũkũ kũrĩa kũrĩ 24/7 nĩ kwega no ta rĩu cocoro ici ciatigirwo ngari kana kĩ kũu nĩkuo ũrathiĩ ũgakora wona ngari ciauma nĩkuo andũ maraingĩra na gũkorwo no hagũkuo ũgitĩri. Thengio muno na otugithia na mbere reke njarie na muthuri umwe haha uguo ndirona ni itumbi araguthirwo orani no uguthire ringi rimwe no twanjiririe unjire kwa maritwa witagwo atia ndirona kawi thabari-ini no rutaga wira uriku guku mucii munene wa Nairobi kwa maritwa njitagwo Dr. Martin na niĩ ndĩ mũhũri biashara wa Nairobi na ndutaga wira wa urigitani. Na nĩ mĩaka ĩtatũ kuma rĩrĩa kaunti ya Nairobi ya ikoretwo ũtongoria-inĩ makĩria ũtongoretio nĩ Governor Sakaja hihi inyuĩ mwĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩ ũngiuga wathani wayo ũkoretwo ũkĩmũtwara atĩa na ũngĩtua kũmĩhe max thĩinĩ wa max 10 ũngĩmĩhe ta cigana na nĩkĩ? Niĩ no ndĩmaheire kĩndũ 5% out of 10 tondu kindu kia mbere ni urakora issue cia insecurity ni nyingi muno kindu kingi ni ugakora matirahota ku manage waste disposal wega akora kwina sewage irakorwo gitapaka kila mahali na sewage ino ni very hazardous kwi ugima wa mwiri aniho ukora nginya mirimo ta typhoid cholera na mirimo twitaga E. coli ni yongerereka muno to chanero-inĩ cia maĩ ma kũnyua nĩ contaminate maĩ koguo no wega tũrorere ũhoro wa sewage disposal nigetha tũgirĩrĩrie mĩrimũ twĩtaga waterborne diseases nigetha tũtigagĩkorwo tũkĩathiria ũgima mwega wa mwĩrĩ. No ngĩũrio nĩ marĩkũ ĩkinyanĩirie tũkĩrĩkia? Marĩa ĩkinyanĩirie no tuge kwĩna ũhoro wa street lighting ndĩronire tũgĩkĩrĩra ũhoro wa dustbins kila street oguo nĩ iteithĩtie atakando nĩ marate thĩinĩ wa dustbin icio oguo hau no tuge governor nĩ ekĩte wĩra mwega. Thengio muno makĩria na ngĩkĩrĩkia nyambe ngũcokerie mwaro reke tũthiĩ na mbere na kũhũnga aikari a gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kĩmoragia mawoni mao no tha ici ũguo toguo wakorwo kiuga kwĩ arĩa marauga gwĩ kũrĩa mekwenda gũkorwo gũkĩongongererwo kwĩ marĩa mangĩenda makorwo magĩkinyanĩrio na kwĩ marĩa ĩkĩte oho na marĩa ĩtekĩte ĩkorwo ĩgĩka. Reke nyambe rĩu ndĩmũcokerie mwaro kũrĩ ũguo mũciĩ mũnene wa studio Ikua na Kate na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere. Thengio Njenga nĩ gũtũrehera uge wa aikari a kũu kaunti ya Nairobi na nĩ maragĩteithĩrĩria mũno harĩ gũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũramũrĩka ciĩgiĩ mwathanĩre o hamwe na mwĩgarũrĩre wa maũndũ thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkũmũka o hanini tu no wona twacokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Charles Gĩchera ũcio nĩ chair wa atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Nairobi na oho no tũke anyitĩte arĩa marĩ gũkũ kanya ga gĩkũrĩa makĩũria kĩũria kĩngĩ kũrĩ atongoria arĩa me haha nĩguo no magĩkorwo magĩcokia ciũria icio o hamwe na iria we mwĩroreri witũ ũragĩtwandĩkĩra gũkũ 22488 o hamwe na gũkũ rũrenda-inĩ rwa YouTube live. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu tũracokereria.